Tugithi na mbere na celebrate kana tugikungwira ndumo ya umuthi ya njung'wa itu twina wa legend haha na getagwo muthe ti mundu ugwitwo Musaimo wa Njeri no amenya wamuigua Musaimo hari na rwimbo inite runo wetagwo cai wa 14 no before rurire ke tuhutirie rwimbo nigetha tumenye ni aingira Ndiye Musaimo ndetingira ciana ni icokio mugongo no kuriraga na mbekirio wa Njeri ndioka undu ingiuga ndaiguire kuhuka gumo-ini ngiuria 14 kuoneka atia ni athuku moimite orora kuona rendi ya nyondo inya ine ngatho gucokia muno ni undu ngara tukinyitanira tukungwire njung'wa itu waigua njung'wa ni menya ari amaguru matatu aikaragwo na athuri atene kana atumia atene haria mwirito makikate tubikungwire umuthi na ni ndoria mafansi aitu moke matunyitirire tunakario kiwa kia rutara ni Musaimo wa Njeri na ngethe wa Nyambura ine tukimorikania maundu maria matene ti ugutura uragagirwo nyumba ni uro wa pressure na ki na gwiciria ke stress rute stress ya agahu muthenya wa muthiri thini wa tabarira njung'wa itu ndumo ri kuri mundu ungienda kumenya tiga kuina ri we wi Musaimo wa Njeri ri ni ukorwo kiariria ndu horo wa Ûrumwe itu wa Ugikuyu ni ngena muno ria gwananira na nyumba itu especially tari andu mahana ta mahuguite tukariria andu itu tukamera macoke na mucii na magerie kunyitana na mugie na Ûrumwe ona itu rio karia muthemba gani tukamenya ithuĩ turi okuo atukanyitana tukarirana na waigua andu agambo tubukera muru wa nyukwa era hau ni ukugwa no ti horo wa gukira tuhugukanire inyu ni mona maundu maria mokite kihugukanio kiria gukite no ngai ngai no arageria na gutuonereria ati utigeciragia ati we ati wakinya handu hangi no wakinya koragwo utigarite kundu kunene muno uguo njung'wa itu ino wamio ndamkena muno ni muthenya wa umuthi ndiona mafansi akwa makambia guka uguo nigetha angimoragia njung'wa ni kiri aria ni matariria aria rwimbo-ini aria mere njung'wa ni ki andu matio ni ino generation yengi nini ndi horo wa njung'wa ni ki yeni no kigo mwiroreri thina mbere na guka guku mwena wa Rainbow na ukamenya ni turikorwo tugikira magongona maya mothe ndumo ici ciothe ri ugakorwo ugiukaga na nigetha ugakorwo ugicamania na wa legends ke gucokia thutha hanini hena handu uga rendi ya nyondo inya kuri mundu ungiuria atiriri na mundu ungiuria ri ni kwa amionete kura 14 rendi ni ndonire 14 ni ya nyondo inya ta cia ng'ombe mucio cio ni ngwiyandikithia kavanie njehage thithinda redio no ni ndamionete ndi nyikutio mundu wamionete kura 14 ya rendi nyondo cigana ta cia ng'ombe nikio njuga ni ngwiyandikithia ku arahu kadoge kwa gikuria riri nene rwimbo rakoretwo hero rwimbo rutite na ni rwimbo rurariria muno Gikuyu njamba no tuhutirie hanini ucoke twire kaundu kanini gegie rwimbo ru nyakanduma kana rukunyakwa ngenda thindikiagaga mutegi rwa gwicutha rutikiriruo mugunda wa kura mwari wa maitu wa bagiriria na rutere na mugiti ndakiagaga ruharo menyage uguo wa cogo rwimbo ru ni gutaria ndageria kuria mwari wa maitu ngamonia uria andu moraga na riria ukugua mugunda wa kura wa bagiria na rutere to mugunda uguo iguaga ni kukhana ngerekano ati mundu akiura abagiria ndeto iriku kura akoneta thukuru ugaceragirwo hau ni kuigua mugunda wa kura na nikio nyimbo citu tuinaga rimwe ni andu matatu thikagiria no tuheanaga andu the tukahe andu ndeto njega na mathikiriria eni kwina mundu ungiuria kana wena project iragiuka Musaimo niki atwigeire ica ikuhe na rwimbo ruriko na ngwiciria riu karibu ni rutiguikara muno ona ni ngwiciria ni nekondete no video tigarite riu ndikende finalize na Rûriri eni aya thank you muno ni thire twakena muno ni gukorwo tunae ha na mwiroreri tukorwo tugikwira tukugie giathi na Musaimo twikare thi twarangie maundu maigana na megie industry ya nyimbo ya Ugikuyu na unduire witu haria twateire kinya tutagaria gutaraniria tumutaragirie kana tiguo no muthe no gumenya turi muke ukena twarawa thank you muno muthe Musaimo na ucio ni legend witu Musaimo wa Njeri na niko gutengetha tukondokeria ndumo ya njung'wa itu ria kongetwo karenjo abugo wiheka hike na nigetha ukorwo giuka mwena wa Rainbow kinya muhindingi mwena nyaga atika kurathima.